Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria gunyite ugeni hwaini wa umuthe ni utuku wa Jumatatu ya tariki 12 mweri wa itandatu atwi thiini wa mweri uria ukorogwo wa bata muno makiria hari mwaka wa thirikari ni tondu nirio ituriro kana ithondekero ria budget na nigetha tukorwo tugikimenya niki tugukorwo tugikihuthira thiini wa mwaka wa thirikari wa 2023 2024 nyabe gunyita ugeni ni wacio ni moto gukorwo tugikirunga ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa bare ya mutai gwiraga meri maathani ndomo ngina ke Maina ne awa kuma kuria county ya Itanga kuria county ya Murang'a na gwiraga mucie ni mucie East or West moigaga na kigano home is the best nawe ugagikenerera kuria ukiri no korwo ni kwa mathina we ndukamakene to no kuri kigia na indo na nikio tukiara ni tukorwo tugikiaria haha nigetha tumenye indo kana ni cingirite mihuko ya andu kana maundu maikarite atia ari hothe ragitwamukira ukiri no utwariria hwaini wa umuthe ni tondu ngwiraga ya mundu umwe igithiagirwo gutuka na ngwiraga mugogo umwe nduru wahingiriria irioko ndekera kunyitana na ithu thiini wa nditi murano tugukorwo twina mwecimi wa Ndindi Nyoro na niwe muikaririgiti wa kamiti ya budget thiini wa bunge ya bururi kamiti ya thaici iroretwo na maitho mothe niguo gukorwo andu magikimenya ni atia maundu ni marogoma kana ni tuthiete na njira iria kiagiriire tugukorwo tukihutia ndeto cia budget na njira nene muno makiria na maundu megie finance bill na nigetha tukorwo tugikimenya ciige magoti ona tukimenya ngwataniro ya kamiti icio cieri ni iriku Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, ndumiriri ni igire munyanya igire kana kwitukira Facebook yakwa Maina Kihumo atakire kuria maregu mwecimiwa nyabe ngunyite ugeni hwaini wa umuthi thengio muno Maina wa Kihumo na ni ngwenda gucokeria ngatho ni undu wa kanya gaka gaguka tugiteretange maundu megie bururi ni tondu bururi ni witu ithuothe nginya aria maratwirorera ni anyiti itemi nene muno hari bururi witu ni ngoya kanya gaka ngeithia andu aria othe maratwirorera na muno makiria twambiriirie na andu akuria Kiharu ni oiku ni ku afisi nene yakwa ni macokeria ngatho muno ni undu wa gukorwo mahete kanya gukorwo ngitungata bururi witu ta mubunge wa Kiharu na tugacoka tugoka guku bunge tugagitungata bururi mwena-ini wa budget koguo hari andu aria othe maratwirorera karibuni sana na ni ndamugeithia muno ni nyendaga gwitingoria na Murang'a muno na ni njui no maacu yo tonga wao ni mugitira ni guthi na mbere na gutuika multiply neguo na we ndungikia gwitira Murang'a muno na no haria ngwiciria uratithia ni ungiakira andu aria maratwirorera tumite itura rimwe na ni ngikenaga ni gukorwo twina njamba tawe yumite kuria gwitu handu he gwitwo Kaboi na mukuru wa Nyagathanga na gwitu hakire murimo uri ungi na ngiuge maundu maria mothe tureka ni ma mundu wothe uhuraga thuguri na mundu wothe maundu mariekaga nginya murimi akorwe na kindu na ngwiciria ni tugukorwo tugithathaura maundu macio kuringana na uria mathaa magutwitikiria kabisa. Thengi muno makiria na karibu ni tondu wa guka twi muihenya-ini nene muno makiria na andu ni marenda gukorwo magikimenya ni atia tuthiete na ringi tutanaingira muno thiini wa maundu megie budget na maundu maria tutanyite kiumia-ini giki kuri andu maroria no tuthiete uria kwagiriire no tuthiete kuringana na ciraniro iria mwatwirire mwecimiwa ndirona no tuthiete wega kuringana na ciraniro iria twiraniire na no tuthiete wega ta bururi ni tondu ungirora maundu maingi maria makoretwo mari kuo thiini wa thi to maria me thiini wa bururi wa Kenya mabururi maingi ni magiriire gacira-ini gaceke muno na magakorwo me handu mahatiririkire no bururi wa Kenya tutikinyite hau ni tondu matua maria twatuire o kuma riria twakiingirire ni matua ma gukorwo tukiaka muthingi uria wagiriire niguo bururi witu ndugathie kuria tuonete makinya ma mabururi mangi mabururi maingi thiini wa Afrika ni ukumenya wakorwo ni ta thogora wa indo ni ukoretwo iguru muno ira na githungu gitagwo inflation na mabururi to ma Afrika peke yake tari ngithie bururi witagwo wa Turkey uri urekaga ithurano kahinda gatari coho ni marakoretwo mena inflation rate ya iguru muno na wakirogra na ukakiringithania na mabururi mangi twi handu hega na maundu macio kuringana na ondu kwondo ni tukumatariria thengi muno makiria na ona mwena wigi democracy andu ni marenda kumenya makano tuthiete wega hena mieri iriga kwario ni president mwecimiwa na akiuga ati ni abunge muno makiria tuke ni tondu wa finance bill na akiuga ni ndiramurora muno nigetha nyone mwena uria mugakorwo mugikia kura nake munini wake akiuga ati riri inyu muretia farari na mairi mwe kuhitukia ni muga gutwira cikauma ku icio mutwitagia na andu makona tari ringi ta kurakinyire handu riu ni ta kiboko kiroirwo nginya ni executive
gutire kiboko kioyetwo tondu ona ihinda ria gukorwo kiboko gikioona ko kiriho ritire rirakinya ni ukumenya uhoro ucio turaragiriria na urariririo muno no wa finance bill na ndiyo kana ukwenda nyambe clarify haha between finance bill na budget no tutariria ho gutumenye tofauti weri na muhesimi wa Kimaniri yes muranyitanira kuna muratiganira na niguo ona hote kwaririria riu miario iyo ya kiaririo hau kabere ni atongoria itu wa mbere ni wega heane ngurani ya mwena uria ngoragwo nyitiriire wa budget na mwena uyu ungi witagwo wa finance onyitiriirwo ni njamba twathomire hamwe itagwo Mheshimiwa Kimani Kuria na difference ya committee icio cieri kana maundu macio mari meri budget ya bururi no ta budget ya kambuni teno kana budget yote iria mundu athondekaga gwake mucii budget ni ikoragwo urongoreirie haria ukuruta mbeca na ugacoka ugakorwo ubangeire ugucihũthĩrĩra ku koguo ni maita meri budget gikabu kia budget kuri karũĩ karia kaingĩragia maĩ gikabu-inĩ gĩkĩ kana mbeca na kuri tũrũĩ tũrĩa tũingĩ turutaga mbeca riu tũtũ twa kũruta kana mwena wa ũgai ucio nĩguo wa budget nĩ ta keki rĩrĩa kũrugwo keki ĩkĩrugwo nĩ ĩkĩragwo mũtu ĩgekĩrwo gacukari na ĩgekĩrwo indo iria ingĩ cihũthĩkaga keki ĩkĩrugwo na nako nĩ ngũingĩhanire example na gakima tondu keki anga twacionera Nairobi riu na iriagwo hindi o iki riu indo iria igũkorwo ikĩruga gakima twambe tweherere keki maĩ mũtu ngũ indo icio nĩcio iroka nĩguo ngima ikorwo igĩũka metha igũrũ no andũ arĩa gũcoka ũgaire riu acio nĩo arĩi riu budget noguo ĩhana mwena wa finance wa budget ni mwena witagwo wa revenue kana wa supply side of money ni kuga ni mwena wa kuria kigina kirauma kuria mbeca ikuma na guo mwena uria ngoragwo nyitiriire ni mbeca riria cioka metha iguru tugucihũthĩra na njĩra ihana atia riu iyo niyo ngũrani ya finance na budget finance bill kiria ikaga finance bill yukaga gutuonereria mbeca cia thirikari cikuma ku finance bill niyo ikoragwo ina magoti niyo ikoragwo ina levies niyo ikoragwo ina maundu maria kuria turutaga mbeca nayo budget iria ngoragwo nyitiriire niyo yonanagia mbeca ici tukugaya ri igũthiĩ kũ na nĩ njũĩ nĩ tũgũbabanua tũgĩthiĩ na mbere maũndũ macio memeri rĩu mĩario yokire atia gũtirĩ handũ mũnene wa bũrũri ahĩtirie na mũnene wa bũrũri ndarĩ mũndũ oyaire kĩboko aragia ona ũngĩaroririe akĩaria aragia agĩthekaga ndarĩ na ũru na mũndũ naugaga atĩrĩrĩ Maina witũ mũnene wa bũrũri augaga atĩrĩrĩ na ũnyite wega bara ya harĩa Kawerũ rĩ gũthiĩ mũkũrũ wa Nyagathanga rĩ gũthiĩ nginya Kawerũ rĩ bara ya kũrĩa engineer rĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarũa rĩ bara ya kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ ya kũrĩa mũkũrũ-inĩ kwamĩte for example rĩ bara ya Rutune ya kũrĩa mũkũrũ-inĩ kwamĩte rĩ barabara ĩyo ĩgũbatara ĩarũkĩtĩrwo mbeca budget-inĩ mbeca ici cia bara cikuma handũ rĩu ugaga atĩrĩrĩ nĩwe gatongoria makorwo mena ũnyitanĩri ndugoke tu o harĩa gakima kahĩa ukauga nengera haha hena kamũkũra tondu nĩtwendete mũkũra mũno ithuĩ tũrĩ ciana no ndũkwenda harĩa igũthiaga gwethwo ukorwo ndũrĩho na njĩra nguhĩ nĩguo ugaga atĩ tũrĩa atongoria nĩ wega tuka balance kũrĩa mbeca ikauma tũnyitĩrĩre na nginya ũhũthĩri wa mbeca wagĩkinya wakiara raini nawe ũgakĩrwo nĩ wega nĩ tondũ nawe nĩ ũranyitĩte itemi mwena ũyũ ũngĩ koguo gũtiarĩ na ũru no kwari let me tell you Maina wa kĩhumo na ti kĩgathĩ niĩ nĩ hete mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo kĩnene mũno na ngona ngũrani yake na atongoria arĩa angĩ mararĩ hau kabere nĩ tondũ nĩ ũkuona mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria mũno niĩ mwene wakorwo nĩ ũthondeki-inĩ wa budget nĩ ũkuona twakinya kahinda nĩ agũkũhũrĩra thimũ agakũria hana mũkinyĩtie ha na mũkinyĩtie ha tondũ nĩ mũndũ onake akĩruta wĩra nĩ endaga gũkorwo arĩ thĩinĩ waguo na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nake nĩ mũthikĩrĩria mũno nĩ athikagĩrĩria andũ arĩa marakũmũtara nĩ athikagĩrĩria andũ mena uge ngũrani tondũ we atwĩraga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ a good idea must always give way for a better one no ũkorwo wĩna idea njega
no no wega gathikagiriria tondu mundu ucio ngi ugukwira uhoro ahota gukorwo ena idea njegega kana mathugunda megega gukira maria winamo na niguo arutaga wira. Thank you muno makire. Riu tukigira thini wa finance bill ino turaririria ni tondu ona uri ukirio thini wayo na ikiariririo ni njui ni ramenya ni irehete maybe urugari muno makiria wa kiuteti. Then uhoro wigie wajiko thini wa bill ino ni urona ta ni mwambite kumuconsider kana kumuroboya kuigwa araiga atia na bill ino no tuge ni awajiko Maina wa kihumo na ni miario ngoretwo ngiaria o kuma riria finance bill yokire thiini wa bunge ni kuga ati ithuĩ tũrĩa tongoria tũthuragwo nĩ andũ na rĩrĩa twathurwo nĩ andũ tũthuragwo nĩ andũ nĩ tondũ tũtiratuĩka itonga na tũgatuĩka anene. Democracy ĩthuraga mũndũ akorwo arĩ representative na akorwo akĩrũgamĩrĩra andũ arĩa angĩ. Twakinya hau nĩ kuga atĩa gatiba ya Kenya ĩkĩona hau ti haiganu igikira gatiba-inĩ atĩ nĩ wega ũndũ wothe ũkĩarĩrĩrio wĩgiĩ kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũndũ ũcio ũkoranio ciũria na nja ĩkaheanwo nĩ atongoria na andũ othe a bũrũri wa Kenya. So rĩrĩa draft bill yokire nĩ ngũririkana he kũndũ ndathiĩte kũrĩa Mũrang'a na ngiuga ithuĩ tũrĩ andũ a gũthikĩrĩria na rĩrĩa yarehirwo bunge nĩ hwaheanirwo mahinda ma mũndũ wothe wĩna rĩciria rĩrĩa tũngĩagagĩria ũhoro ũcio arehe thĩinĩ wa bunge na gũgĩkorwo na 2 weeks Mheshimiwa Kimani Kuria na kamiti yake marakoretwo makioya mawoni andũ othe matiganĩte megiĩ mũndũ wothe ũraigua ena mũgweto na he kaũndũ angĩenda gekĩrwo. Maũndũ macio nĩ makoretwo makioywo na nginya rĩrĩa tũgũka TV-inĩ tena ũguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ macokio marĩa tuoyaga kuma kũrĩ andũ arĩa maratũthikĩrĩria onamo no gũtũhĩgia matũhĩgagia. Rĩu kĩrĩa kĩarehirwo gĩtagwo draft rĩu ĩrĩa kũhetũka bunge nĩyo finance bill na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria andũ othe a Kenya, arutani, arĩmi, ahũri a biacara, andĩkani, andĩkwo, mũndũ wothe ũraheanire mawoni make no nginya maigĩrĩrwo metha igũrũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na moywo na ũritũ. Na nĩ ngwĩciria nĩ magũkorwo makĩona tũgĩtereta kũrĩa bunge-inĩ tũtirĩ andũ a kwĩhũra gĩthũri, ithuĩ tũtirĩ andũ a kuuga atĩ andũ makũnyua kĩrĩa tũrenda kĩa hinya. Ithuĩ nĩ kũrania ciũria atĩrĩrĩ Maina witũ, Kenya ĩno nĩ itũ. Wathurwo ũrĩ President His Excellency William Ruto, wathurwo wĩ governor wa kũrĩa Laikipia ta governor Irũngũ, wathurwo wĩ MCA wa kũrĩa Nyĩrĩ tuge ta mũndũ ta Kĩrũga wa kũrĩa Singa. Andũ acio othe twathurwo rĩ nĩ wega tũgakoragwo twĩna matũ manene ona twĩna kanua matũ me bata mũno tũgathikĩrĩria andũ makwendaga atĩa na tũgakoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ ũrĩa ũratongoria, ũrĩa ũrahũra biacara, ũrĩa ũragũra indo, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na maũndũ marĩa tũgwĩka tũgeka twĩ hamwe nĩguo ona angĩkorwo nĩ handũ ha gũka hinyĩrĩrio Ndindi Nyoro ngamenya ndahinyĩrĩrio nĩ tondũ hena wagĩrĩru ũngĩ ũrethwo wa andũ angĩ aingaingĩ na tũgakora twĩ hamwe. Koguo public participation ndarĩ ihinda rĩa gũkorwo gũteanga mahinda, nĩ ihinda rĩa kuoya mawoni tondũ nĩ wega tũgathikĩrĩria andũ tũkorania ciũria na ũrĩa ngugĩte mbere an iron sharpens an iron. Ona rĩrĩa ũkũnora kahiũ ũnoraga ona kahiũ kangĩ ũkahararia. Koguo mawoni ma andũ a Kenya nĩ mawoni tũroya na njĩra ya gĩtĩo mũno. Na nĩgetha tũingĩre rĩu thĩinĩ wa details ya finance bill maũndũ marĩa makoretwo rĩngĩ makĩgucanĩrio mũno makĩria nĩ ngwenda tuoe mawoni matiganĩte marĩa tuoete kuma kũrĩ andũ matiganĩte nĩgetha thutha ũcio ũkorwo ũgĩtũhe rĩciria rĩaku igũrũ rĩgiĩ mateta marĩa makĩrĩ namo. Koguo twambe tũigĩre mawoni ma Wanjikũ thutha ũcio tũcokererie ndagĩka itarĩ kũraya. Amarĩtwo niĩ njĩtagwo Alex G Ndereti, ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na ũhoro ũcio wa finance bill niĩ hakwa ndiraũnyita guoko ona ndagĩka ona ĩmwe na twetereire mathiĩ mahĩtũkie finance bill ĩyo ũguo marageria gũtuĩka compromise nginya bunge acio nĩ tũramenya thimũ iria marahũrĩrwo cio ũtukũ magĩkanio matige kũregana na ũhoro ũrĩa president arauga na tondũ wenda gũtuĩka dictator thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
nĩ mahĩtũkie kĩa hinya na ite icio maikarĩire no tũmeherie tũrehe arĩa magũtũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũngĩrora maguta ũrĩa mambatĩrĩte kuma thirikari yao yaingĩra mambatĩte na njĩra nene mũno, na koguo indo ciothe ikagĩa goro. Mbembe ndĩngiuma Mombasa ikinya gũkũ ĩnyororokete, no nginya ĩhũthĩre maguta, rori ĩkĩrwo maguta ĩrehe mũrigo ũcio Nyeri. Na nĩkĩo ũrona nginyagia mũtu ndũragũrĩka thaa ici. Cukari wĩna goro nginya gũkĩra thimiti. Na koguo rĩ maũndũ macio ũraigua mothe mekĩrĩtwo thĩinĩ wa nyamũ ĩyo marauga tũhĩtũkie. Nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ahinyĩrĩrĩke na nginyagia ithuothe tũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩka investments, tũremwo na kũdevelop bũrũri ũyũ, and this is a developing country. Maũndũ mau ma financial bill teyo marabatara bũrũri already ũkũrĩte na wĩna float ya mbeca. Na koguo nĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ nyamũ ĩyo ndĩagĩrĩire ona ndagĩka ona ĩmwe, na nĩtũrũthĩrĩirie mũno mbunge acio marĩ hau ũrĩa tuone ũrĩa metereire gwĩka. Kũu nĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ biũ, na kũu matirĩ na tha na mũingĩ, na mambe acio mandĩkĩtwo magũithĩrio mĩcara. Mĩcara ĩyo akorwo nĩ MP agũithĩrio, president agũithie mũcara, governor agũithĩrio mũcara, mbeca icio icoke mũingĩ-inĩ, mambe make bũrũri, na mĩgũnda ĩyo mĩnene makoragwo nao mendie mateithie bũrũri ũkĩre. Mambe matige kuga atĩ matuongerera igoti rĩrĩa andũ maraga nginya gĩa kũrĩa. Hau matirabuata kĩhoto kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩbuatwo. Nĩ kũhinyĩrĩria marahinyĩrĩria mũingĩ. Bũrũri ũrĩ gũkũra nĩrĩo wongagĩrĩrwo magoti, no bũrũri ndũngĩongererwo magoti ũtarĩ mũkũrũ. Mwambe mwake bũrũri ũgĩake, wagĩa mbeca mũtuongerera magoti na nĩtũkũrĩha. Nyũmba ici cirakwo rĩ, Uhuru nĩwarakaga arautaga mbeca na hatirĩ mũndũ ararenga mbeca. Mahũthĩre methodi ĩngĩ ya gũtinia andũ igoti, no nĩ matige kũhũthĩra methodi. Andũ aingĩ nĩ magũkorwo mena thĩna mũno, na gũkũ ground andũ mena mathĩna mũno. Acio marĩ igũrũ nĩo mena mbeca, na gũkũ thĩ gũtirĩ wĩra, ngari itirona gwa gũthiĩ, mbeca tũtirona, na gũkũ thĩ gũtirĩ mbeca. So finance bill ĩyo nĩ ambe ĩtiganwo nayo, thirikari ĩmenye ũrĩa ĩkũbacĩrĩtĩte andũ aya methe mone mbeca nĩgetha thirikari icoke yũkĩre. Rĩu twagĩũkĩra oro rĩmwe nĩ tũhanyũkire mũno, tumekimbia sana. Ndirĩ mwaki wa manyũmba na niĩ ndiũĩ nginyagia kũnyita gabiro nĩ kuga atĩa, na tondũ marĩ gũtindĩkĩrĩria atĩ hau niho tũrathondekerwo mawĩra rĩ. Niĩ wĩra wakwa wĩha niĩ ndĩ ta consultant wa andũ a biacara, angĩkorwo ndĩ ndagĩtarĩ wĩra wakwa wĩha no ngĩetereire mabundi makĩhagũke kuma nyũmba igũrũ nĩgetha ngĩone wĩra. Na rĩu rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ financial bill ĩyo na ũhoro ũcio wa gwakĩra andũ manyũmba rĩ, rĩngĩ mũndũ endete gũgĩikaraga akomborete kanyũmba, maica make makinya mũico rĩ wĩyehere tumakombere mbeca gĩa thayũ no tikĩthũri maũndũ maya megiĩ finance bill niĩ hakwa ndimathomete, ona gũtuĩka he marĩa maũndũ manini manginyĩire through media. Ũmwe wĩgiĩ igoti aruti a wĩra gũtinio ciringi 3 nĩ ũndũ wa ũteithĩrĩria wa waki wa manyũmba. Andũ aya kaĩ maraikaraga nja nĩgetha thaa ici twanjie kwĩrwo ũhoro wa manyũmba. Thaa ici nĩ tũramenya we are not facing a housing crisis. We are facing so many things. Na rĩu housing nĩyo yoka gũtuĩka atĩ ĩgũtuĩka priority nĩ ũkunyanĩri. Hii bill inakuja kesho hii. We are really opposed to it. Because first of all, hatukuitwa kama jamii ama kama rahia ili tuongee. Hii ni watu wameichukua na magirlfriend zao, wanaenda hoteli, wanaongea huko, wanatuwekelea zile vitu sisi hatujui. Ukiuliza hawa watu wengi, hata wale wamekaa hapa chini, uwaulize, do they know exactly what is in the bill? Hakuna mtu anajua. We need and we demand, we demand that this thing should be stopped. Ili ikuje next year vile walikuwa wameweka ile ya 3% tax wata reduce na watu waanze kuongea in January. For the first time niwe nimezaliwa, chumvi iliongezwa. That means tax iliongezwa. Jameni, what's happening to our Kenya? Capital gains tax is subject to double taxation. Double taxation is an offense because it would lead to high rate of inflation. Inflation should not subject to their people. In one of these future days, they'll subject people to public all the tax, all the average tax. Everybody will pay tax, even the unborn. Everybody pay tax, even the dead. Yes, nĩ maũndũ maũndũ matiganĩte kuma mĩene tiganĩte na othe ndaigua hena mũndũ uga hau ndamĩthomete mũno na nĩkĩo mwecimiwa ona nĩ comment ũhoro wayo nĩ tondũ andũ aingĩ kũrĩ andũ mararia matimĩoĩ biũ to mũndũ ũcio akorwo akĩaria hau hena mũndũ ũngĩ ũraigua rĩngĩ andũ tacio marathiĩte 1,000 kũrĩ na mawoni makĩria ma 1,000 andũ mathiĩte kũheana mawoni thĩinĩ wa public participation agũrwo tũtingĩkiuga andũ matiarana manũ mao no twende kũigua woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mateta ma aikari acio. Maina
witũ wa mbere nĩ kwamba kũria hihi na ndakiũria na ũru. Ndona waya mawoni kũrĩ andũ ana na wakĩmemerekia. No nyende kũmenya hihi kana hihi nĩ andũ a Kenya othe marahũra tondũ gũtirĩ mũndũ no ũmwe ndaigua auga kaũndũ ona kamwe angĩ support. Koguo no wega tũgakoragwo rĩmwe twĩ balanced tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ o gũkũ Kenya kũrĩ andũ marauga cenjiai haha haha nĩ horu haha nĩ hega. Koguo no wega tũgakiuga mega na moru. Na nĩkĩo twarĩtie moru rĩu andũ tacio othe mothe mauga maũndũ marĩa moru na harĩa maraigua matiganĩire. Na nĩkĩo rĩu haha nĩgetha rĩngĩ angĩ marauga ũguo nĩ tondũ wa kwaga kũmenya. Na nĩgetha rĩngĩ through mĩario ĩno twĩ nayo rĩ mahota gũkorwo makĩgĩa na ũmenyo na mamenye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Hatirĩ thĩna. Na niĩ kaingĩ ũrĩa njoyaga Ndereti ona ici tũkaga kũndũ ta gũkũ Kameme. Niĩ ndimĩoyaga ĩ njĩra ya kũhũmania. Tondũ wa mbere ona ndũngĩkĩhũmania na andũ arĩa makwandĩkĩte. Andũ aya othe woya mawoni nĩo itonga citũ na njoyaga kanya gaka ĩ njĩra ya kũhĩgio nĩ mawoni mao na niĩ ngakiuga tũndũ tũrĩa ndĩ natuo. Wa mbere rĩ mawoni ma njamba ĩyo na nĩ yaria wega mũno ĩyo ĩkũragia nyũmba kaĩ andũ maraikaraga kũrĩ. Wa mbere njuge gũtirĩ kĩndũ gĩa gũikĩria yes na no kahinda-inĩ gaka. Gũtirĩ. Yes na no rĩ tũraikĩria kĩ Maina. Ĩrĩa ĩho nĩ draft nĩ matanya. Ũngĩigua rĩu mũmbunge ũrauga ngaikia yes kana no kahinda-inĩ gaka ũmũrie nĩkĩ kiu ũraikĩria yes kana no. Tondũ kahinda ga kwaria na kũrekebisha kĩrĩa na kĩngĩrekebishwo karĩ oho. Biru ĩno rĩrĩa ĩkũrehwo mbunge nĩ mheshimiwa Kimani Kuria na kamĩtĩ yake. Biru ĩyo ĩgũkorwo bado ĩna itanya inene kana ĩna itĩna inene. Rĩrĩa mũmbunge wothe aheane mawoni make kũrĩa mbunge na mawoni ma mbunge to mawoni tu ma kwaria oheagwo nginya kanya ga gwĩka kĩndũ gĩtagwo amendment. Oheagwo nginya kanya ga kuga atĩrĩrĩ kĩhumo Maina witũ haha rĩ igoti rĩrĩ rĩrongererwo rĩ niĩ ndĩrenda riume haha rĩũke haha. Na haha hangĩ ũkauga atĩrĩrĩ aca nĩrĩongererwo kuma haha nginya haha. Number 2 tũgĩikia kũrĩa mbunge rĩ tutikagia kura teria yari ya mabuku maria mangĩ tũrathomagĩrwo kahinda ga kũhĩtũka. Nĩ ũkũmamenya mabuku macio metagwo BBI. Atĩ ũkerwo yes no say yes afana. Tuthiaga ikinya gwa ikinya. Tuthiaga tukoria atĩrĩrĩ tũrĩ haha haigoti rĩrĩ tũrenda kũgũithia rĩa party cia gũthondeka ndege. Mũkwenda atĩa? Yes na no magaikia kura. Na hau tũgĩikagia kura rĩ mũndũ nĩ aheagwo kanya ga kuga atĩrĩrĩ acai tũtingĩagũithia igoti rĩrĩ nginya haha tũtingĩongerera nginya haha. Koguo gwa kahinda gaka rĩ tũtirĩ na kĩndũ gĩa kuga yes kana no. Ihinda rĩrĩa rĩho rĩ nĩ rĩa gwĩkĩra hinya na matanya na gũtua biru ĩno njegega. That's number 1. Number 2 he mũndũ ndaigua auga ũhoro wa abunge na dictatorship. Ona hau tũtirĩ tũrakinya. Gũtirĩ handũ harĩa hakinya mũtongoria ũgwĩka ũũ kana ũũ. Tondũ kahinda karĩa keho rĩ kiu ũrenda kĩega rĩ hena kanya ga gũthiĩ gwĩkĩra. Ndũĩ kana wanyita Maina. Mũndũ wothe mũthure mũmbunge ena kanya ga kuga handũ ha gũthiĩ kĩharũ joy microphone njuge nyamũ ĩno nĩ tũrahĩtũkia kana atĩa nĩ ihinda ndĩnarĩo rĩa kwandĩka ndĩrenda atĩa nyongerere biru-inĩ ĩyo. Reke ngũtinio hanini na nĩgetha twĩkĩrie tũkerwo nĩgetha tũingĩrĩte rĩu ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta maigana na tũngĩenda tũtarie ũhoro wamo. No rĩngĩ makiuga ũhoro wĩgiĩ maybe dictatorship. Hena atongoria matiganĩte no kotia central tũiguĩte makiuga gũtirĩ kaũndũ gĩgũcenjio na kamwe na no korwo nĩkĩo rĩngĩ marona tarĩ gĩthũri gĩgĩkorwo gĩkĩhũthĩka. Aca ithuĩ tũtirĩ andũ a gĩthũri tũrĩ andũ a kwĩnyihia na twĩ ndungata cia andũ arĩa matũthurĩte. Thengio no wega mũno makĩria twĩna mheshimiwa Ndindi Nyoro na ũrĩa nĩ mũmbunge wakwa kũrĩa thĩinĩ wa kĩharũ kĩharũ gwa itonga wewe ko kwenda mathĩna ndiĩ kũmenda. Okay na tũrĩ oro hau nowe mũikarĩri gĩtĩ wa budget nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya twĩna budget ihana ta estimate na mbeca ici cingĩkĩa gũkinya ũrĩa kũrendekithio rĩ maũndũ megũikara atĩa. Tũkwamba gwĩkĩrĩrwo hanini mawoni maku nĩ metĩkĩrie thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Tũracoka. Kameme TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni.
Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Kama retwa njitagwo Benadetta Wanjiku. Njitagwo James. Au Mijeri kana nyina wako ogire ni mamu wao uyu ari anduthi. Tatu ni ama na aria matathakaga metikie ni ama na andu ni mariaga. Tondu ino ni nduthi na mwanake ogwitwo GK tukuaga nake na turagoca Ngai tondu kugerera tatu ni atukite wa kwihotanira nduthi. Iguru ria mwana wakwa umwe kwihotanira ni tondu ni hotani munene ni tondu kuri moigaga ati hihi tonga ni ciiriaga no ni ndetikia ati ona aria mena guku thi Ngai no amonekanire. Koguo nawe wi hau ugie mwihoko ati nyamu ici ni iriagwo tondu uyu ni umwe witu urite na twina wira ucio. Over 18 zone. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Uito turaire tukigua mbuna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Atu ni okinyira 200. Kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha ndurumeni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria twacokereria nĩ kĩrĩka rĩa Kenya ndĩrona mũthite na mbere na kũnengerana mawoni manyu harĩa Facebook Kameme TV Kenya. Nĩ twaranĩria hau na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya mawoni maku nĩ marĩkũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũikĩria mheshimiwa akorwo agĩthiĩ na mbere na gũteterithia makĩria. Ndeto ĩno ya maguta ya 16%. Iyo nĩ ndeto ĩrĩa ndĩrona hakuhĩ mũndũ wothe nĩ araria ũhoro wayo na mheshimiwa nĩ agũkorwo agĩtũhutĩria ndeto ĩyo rĩngĩ andũ marona te gũtumbĩka. Na nĩ wega rĩngĩ ũkĩrĩkĩrĩria mawoni ma Wanjiku acio twakorwo tũgĩigua no twende gũkorwo tũkĩigua mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ 16% VAT ĩno ya from 8 to 16. No njĩtĩkĩrie mbere tondu he kĩũria kĩũririo nĩ njamba ĩkwaragia hau. Oria atĩrĩrĩ, hindi ndagĩtarĩ rĩu ndietagĩrĩra mũndũ agwe kuma nyũmba igũrũ na niĩ ngorwo ndĩraheo wĩra maũndũ-inĩ maya mũrauga ma nyũmba. Njuge economy na gĩthũngũ nĩ kĩndũ tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ synergetic platform. Synergetic nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo wonaga economy yathiĩ thĩ, fundi athiaga arĩhagwo raithi, ndereba arĩhagwo raithi, ndagĩtarĩ arĩhagwo raithi. Tareke ngũhe example. Mũndũ wa gũtwarithia mbathi wa Kenya, mũndũ wĩ Jeremani arĩhagwo maita 19 ma mũcara ũrĩa mũndũ wĩ Kenya arĩhagwo maita 19. Nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa economy yakũra maũndũ megiĩ machinery, yakũra manufacturing, yakũra service industry, yakũra maũndũ-inĩ macio mangĩ. Tondũ ũguo ndĩrauga synergetic nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ economy ĩkoragwo ĩnyitanĩte ũũ, ĩnyitanĩte moko. Area ĩmwe yanjia gũkĩra rĩ, ici ingĩ ithiaga ciũkĩrĩte. Nĩkĩo kuona rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wenjanaga Kenya rĩ, mũndũ ũrenjana Jeremani kana US arĩhagwo maita 13 ma mũndũ ũrenjana Kenya. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩa mbeca ciaingĩra economy-inĩ, ciaingĩra ciũkaga ciarahũrĩte kĩndũ gĩothe. Number 2, waki wa manyũmba to bundi ũrarorwo mũno. Na to mũndũ wa kabirũ, tondũ uga wendo kũnyita kabirũ. Tũrarora atĩrĩrĩ, o njamba ĩwe kwaragia rĩ, arĩ na mũrũ wa maitũ wao, arĩ na mwarĩ wa ithe. Mũndũ ũcio ndarĩ wĩra. Tũkorania atĩrĩrĩ tũrĩ atongoria,
nĩ atia tũngĩka gĩgacira ka mbere ka kwamba kwarahũra uchumi wa bũrũri wa Kenya. Tukona atiriri hari maundu maria mangi maingi tubangite ri twanona economy cia mabũrũri mangi ciarahuritwo ni undu wa miako. Economy cia mabũrũri ma China, ma Singapore na kuria kungi ciarahuritwo ni undu wa policy igie miako. Yarahuraga niki? Economy kindu gitagwo backward and forward integration. Ni kuga atiriri handu haha indo iria urahuthira miako-ini ri uthiaga na thutha kindu gitagwo backward integration. Ukarora atiriri beyond food yuri na beyond mundu uyu wa muthangari ni ati angi economy ngiteithika. Tugathie na thutha tukona thimiti, kambuni cia thimiti cikwandika cikwandika ma engineer, cikwandika ma accountants, cikwandika andu othe aigi mahuzikanite na kothi nyingi irabatara thimiti. Tugathie steel industry, tugathie industry ya rangi, tugathie industry ya mirango, tugathie industry ya mabati. Riu we wahota kuona andu aria me haria magiaka nyumba no na guku thutha ri iyo ndireta backward integration. Ugukora kuri andu angi manyitite mukanda ucio na guku thutha ati uyo ngiurenga no ria twikaga nyamu ino ya kugucania itagwo ati eno tugucanagia thuri na anake ndi ya thiguku ino kiria tag of war no na uria tugucagia tag of war ugakorwo kuri andu ingi muno magucitie na guku thutha ati warenga mukanda ucio kuri andu ingi muno maguturuka na guku thutha. Yes, no korwo we ndorona hena wira no wi ndagitari uguo ndauga synergetic mundu wina mapato megega no we uguthie clinic iyo urathondeka ria kubatara ugima wa mwiri na andu magathie manyitanite uguo. VAT hena thiini wa finance bill kwina magoti mara proposal kurorwo na njira ya uria mangiongerera mbeca cia bururi na mariho no 3% ni mwe wega tugatariria 3% ti imwe yamo tondu riu na tigotire ino 11 iyo no igwa andu ingine mararia muno hurugie manyumba na 11 tondu riu yanga iratonya andu wega. I agree na no mende gukorwo makimenya 3% na mundu ucio wakwa 3% ati miaka mugwanja no njokerio na ndituyo ni ratanganya andu ingi muno muhesha niguo na ndikomiario muthi tondu ona twamiaria ri nigwenda muno tuhutio na tuoya igoti turahuthira mbeca na mwene eriku koguo ndikwenda maundu maria mataririo muno ri mangitaririo muno ni uteaga andu aria marathikiriria. Koguo reke njuge atiriri na njira nguhi muno kwi maundu maria marabangwo ma kuongerera gikabu kiria ngutaragiria kia mbeca na thiini wa finance bill iyo kwi maundu maingi muno mabangitwo ma gukorwo makieheheria murigo. 16% ni woria ya maguta na ndetikania nawe ni twagirwo gukorwo metwe na maguta ma raithi no riu kiria turecarira rona KRA ni kuiganania igoti ria VAT. Mabũrũri maingi thiini wa thi makoragwo na standard imwe. Wakorwo ni VAT ndukoraga hena indo ici irachanjwo mbeca ici na ici irachanjwo mbeca ici. Regime ya Kenya ya igoti ria VAT kaingĩ ni 16%. Number 2, uhoro mutongoria ndoragira uhoro uria muritu. Uhoro wa mani atiriri kihumo. Mbeca iria tuoyaga igoti-ini ria maguta kana iria thirikari yoyaga igoti-ini ria maguta mbeca icio nicio ithiaga waki-ini wa bara. Tareke heane example. Ungikorwo tari ungirora bara ya haria mugeka na handu ui uthie kiria-ini ni hathuku muno ni hathuku muno ngari ikiuma kiria-ini igikinya mugeka ni yacenjio bushi yacenjio indo nyingi tondu ngari iyo ni yagia wear and tear. Riu mundu uri urathondeka policy cia economy ni aroraga atiriri ni tuge ni mundu uyu uracaira uyu urakua kuma haria kiria-ini tuge arakinya mugeka ukarora atiriri between bara ino ithuku ri na between witie mundu uyu kanyamu kanini muthondekere bara ri ni ha mundu uyu ena maruta maingi yukana wanyita rimwe thirikari ikona atiriri bara ino ithuku mundu uyu ra drive ngari hau arabindwa charge andu akuma kiria-ini guka mugeka mbeca nyingi ni tondu bara iyo ni thuku. Riu thirikari ikona atiriri itungiongerera tubeca tunini tuoye mbeca tuthondeke bara ino ngari ino riria igukorwo na wear and tear nyingi ri kiria mundu uyu aroerwo maguta-ini ri nake acevere mwena uyu ungi. Waki wa bara wa Kenya kwa hinda riri twina kandarathi isainitwo ndahuthira haria ui kuingi tuthiete tukionaga thiini wa bururi wa Kenya wathie Taita Taveta gwi bara ta icio wathie Nyeri gwi bara ta icio wathie Uasin Gishu gwi bara ta icio wathie kuria Laikipia wathie Nyandarua gwi bara ta icio
riu tukona atiriri bara iria andu a kandarathi macainite gwaka thiini wa bururi wa Kenya irari bilioni 900 ciraikarirwo thi ni ministry ya bara marageria ona kweheria imwe iria itambereirio icainirwo no tinyambiririe ciroka irakinya bilioni 700 riu we niwe munene wa bururi ni wathi handu ni werwo bara ino ni turenda yakwo na biu yakwo ni guteithia economy yarahuke ya handu hau riu no nginya ugatwitua wi mutongoria ukona atiriri yes ni turenda bara ino yakwo wina maundu maigana ma kugira mbeca kana ma kuona mbeca cia gwaka bara ino no uthire woe igoti kana ukombe riu no nginya ugatua itua na hau munene akona atiriri na thirikari ikona atiriri go complete bara ici cia bilioni 700 irakwo ri bururi ni ukubatara igoti na nikio irokira haha maguta-ini tondu maguta nimo magiragira bara-ini koguo uguo niguo kuri na ni wega tugatariria cararuko tutakurira uhoro tondu niguo kuri na bururi uyu ria njugire ni witu hari bilioni icio 700 the reason urona bara nyingi ni ngwamu thaici nginya mau na to mau nyingi ni ikwamite pending bills contractor agathia gatirania maragita make ni tondu tukiingira twakorire pending bills mundu already urutite wira na akaurihia cia ni bilioni 150 wira murute ti murihe riu no nginya turore turuti turia tungietha mbeca cia andu aya macoke site macoka site bara irike na tariu muthenya wa ira turaragia na munene wa bururi na agatwira matanya make ica ikuhi ni tugithie miaka iri uguo turitangatha uhoro wa VAT ya indo ciothe kugwa no haria turi ta bururi wa Kenya tugukorwo tugikia andu irima tungimakenia ihinda riri bururi uharagana ni gatondo ho mwecimiwa andu ni marenda muno kumenya niki kiramutindikiriria guthie to 16% tungimurika ta ihinda rithirite we umwe wa aria mari muharino wa mbere gukorwo makiregana na igoti ria maguta gukorwo rigithie 16% na nikio twakorirwo tukienda up na 8% na hena mundu urite ihinda riri is it the right time ya kuongerera VAT to 16% maguta tha icime kindu wanite kindu muheshimiwa ni mongererekeire na gikiro kinene kuma hindi ria thirikari ya Kenya kwanza ingirire ni ona taturatwara andu direction ile yagirire tungiongerera igoti riri thaici riu maundu maria ndatariria nimo macio riu no ndicokerire na gutiri mundu tungirugamia tondu taruga hau kabereri andu mogaga atiriri gutiri na mbeca muhuko ni mabarabara ni irakwo ni maundu macio mothe ni no tutiri na mogaga atiriri Uhuru wa Kenya atariri ithu tutikwenda uhoro wigi mabarabara macio manene turenda mbeca muhuko then twacoko haria muheshimiwa turugaga hindi wengi mabarabara ni mega kwanza twiragwo ni construction site ati ungithia andu hothe ukora no barabara irakwo no kira kirakwo no gutiri na mbeca mihuko ya andu maina nyambirire na kuga atiriri bururi uyu ri ti wa mutongoria riria mundu athurwo ri ndaheagwo taito ati andu a Kenya ni aku wathurwo uri umwe wao umarugamirire ni ru ndatariria matanya makwa na hena ihinda ria public participation andu a Kenya mangioneka mari ingi mauga atiriri barabara ici no ciambe cieterere ni turi cirora baadaye no turania ciuria tuone ni atia wega hari bururi no riu uria ndakwira ni atongoria maikara thiri marona uguo ndakwira tari guo wega no tikuga turi andu imenyi itangirwo riu ni ndatariria matanya maria twinamo na mundu ratuthikiria kindu kimwe nyendete na andu a Kenya tondu ta kuria kiharo ni twikite maundu maingi na tumekaga na kurania ciuria andu a Kenya ni mari kihoto andu a Kenya ni mari kihoto atiriri nyamu ino na itaramenyaga ri agogo watariria ri hena kindu giakwa hau thiini mundu wa Kenya ni ari kihoto ni ndatariria mundu athikiririe itanya rirauma ku niguo andu matikone atiriri ikari kuherithio turaherithio riu we in that balance otore wigwa kumuciroraga atiriri haha ri wina nyumba iraura nyumba ino ni iraura biu na ni iraurira ciana na mwena uyu ngiri ciana icio ni rauga atiriri ona nyumba kiuraga ri ni nduta thukuru ino ya thirikari ona Kamauri aratwarirwo private we muciari ukoyuria ciuria atiriri ni mwana okurirwo ndimutware private kana ni akwamba guthomera thukuru ino ya muingi tondu no njega onayo twambe tugure mabati hau niho mutongoria koraga na no woria kiuria kia hindi maugaga
thina uria nie ndoire ndi naguo ri ni thina umwe maina witu ni thina wa riri mbeca cia bururi ona riria cikuoneka ta icio cia igoti igatwarwo wira ucio wako ni igoti riu turoya rigatwarwo wira-ini ucio ndarikia gutariria no itikaingire muhuko wa mundu uyu na uyu no cio ngi na nicio ciuria iria turagia kahinda-ini kau ati ona tukiongagirira igoti ri mbeca cia bururi tondu ni cia muingiri ti theru mama twauga ati ni turoya bilioni 60 kuongerera igoti riri kana riria ringi mbeca ici ni guthie bara-ini kiu nikio kiuria kiria kina bata muno na gitigacokio na miario gigacokio na cieko na ni he kaundu kangi nguongerera wahe kanya ri kaingi for the last 1 month tukoretwo tukiaririria atiriri rehe mbeca we rehe mbeca we rehe mbeca rehe mbeca tutire turona kanya kega ga gutariria atiriri mbeca ici twetio ri irathiko na handu hau ni hena bata muno no gitikiro na tukerwo na tukaigua na no wega ni tuguka umwe cimiwa ni tondu nginya thirikari ino iratuika harite na miena yothe koguo riu no twende nginya clarification ni getha turanie niki kirathie na mbere na nginya tukirora horo ingi wastage thiini wa thirikari muno makire riu ngwece hau ni tugukira thiini wa budget na haria wi thiini waho no twende dagika thiini wa dagika ta irano tu turera andu o maundu maria moru thiini wa finance no twende utwire maundu meri matatu maria maguteithia murimi kana mwananchi mkulima mdogo thiini wa finance bill. Finance bill ino ni na maundu maingi mega na ni ngwenda kwaria ma he handu twahitirwo tweciragia nyamu ino yarekererio ri andu ni makoya kanya mathome na tugicirio na andu amuregano ri kana uregani ri ni andu awendi mwega na mendete bururi no magitukira magitengera muno na kwiragwo hari njamba ici ciaingirire siasa mbere akina Nicole Machiavelli maugaga uhoro wa mari uhoro wa ma ugikira iratu niguo wanjie ihenya ri uhoro wa maheni ukoragwo thiete rapu icio kiharo riu iratengerania no uhoro muthiru mundu athiete rapu ithatu ni kuririkana uria twathiaga iria gutengera no aririkana hindi ya mathako I want to demonstrate very well haria wathiaga mundu akauga on your marks set wi ukigua ngori mundu uria muracindana athiurukire kiharo maita mau nirio urehariria gutengera niguo horo wa maheni utengeraga kana horo uria especially wina tundu twa gucanjamura andu tutari twega hau ni ngwaria uma ni twahitirwo ni tungiokite kabere toguo riu ndoka umuthi tutaririe no twiciragia tondu hi maundu maingi ni mega ri ni maguthii uria kwagiriire maundu mamwe mega ni turaria uhoro wa gukorwo mititu itu ikigitirwo na ni ya maitu itu makuturite marugite na ngu ni tureheririe VAT ya 16% kuma gas yothe itagwo LPG turacoka turamihereria kindu gitagwo import declaration levy ikoragwo iho 2.5% na turacoka tureheria railway development levy ikoragwo iho 3.5% ni turacokire turagoithia hari indo iria ciothe ciumaga na nja onyamu icio ndagwita IDL na RDF turacigoithia kuma ciothe cie combined irari 6%. Riu ciothe cie combined ni 4%. Ni githungu kiingi muno kiu no ni kira affect indo ciothe irauma na nja ni tondu kindu giothe kirauma na nja ni gitozagwo mbeca icio ni turacokire tureheria VAT hari mundu wothe ukwenda kuigithia uthondeki-ini wa bataraitha bururi-ini wa Kenya mundu ucio ndarĩrĩhagio VAT ya indo iria arahuthira gukorwo agithondeka bataraitha thiini wa bururi wa Kenya mundu ungi wothe urabatara guthondeka inputs ciegie urimi kindu giothe murimi ahuthagira na mundu ucio neraiga kiganda gia guthondeka indo icio indo iria ciothe arihuthagĩra uthondeki-ini wa indo icio nacio irehererio kindu gigwitwo VAT he kindu kingi maina na ndronire kaigi gikiario ni mundu hihi ukwenda gukienjenjera amenye uma thiini wa bururi wa Kenya Wilson Airport ni kiganda kia ndege kihuthagirwo ni ndege nyingi muno it is actually one of the busiest in Africa riu kiria ndege nyingi ciekaga hau kabere ni tondu economy gikura uroraga mundu ucio withi no karora mundu uyu ungi wina wira tondu no yo supportaga ucio withi so uthondeki-ini wa ndege service ndege rokaga yakuwa Kenya igathie service mabũrũri maria maturigicĩirie andu aria makoragwo biacara-ini yo maroka marauga atiriri muratwara mawira maya mothe na mawira high paying maria metagwo quality jobs mukamatwara mabũrũri maria maturigicĩirie niki
nĩ tondũ ũkĩrehe spare part ya ndege thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ ũrarĩhio igoti nene tũrarĩhĩria igoti rĩu tũtineheria nĩ ũndũ wa aya mũndũ wĩna ndege mareherio nĩ ũndũ wa athondekia ndege nĩguo ndege kabe kauma South Africa ikauma kũrĩa kũngĩ na nĩ ndege ĩraicagwo tita number plate ya Kenya ndege ĩraicagwo gũkorwo igĩthiĩ kũndũ kũingĩ rĩu nĩ upon policy cia bũrũri gũkorwo ikĩrehe mawĩra tũreherire igoti rĩu nĩkĩ rĩa aircraft and helicopter parts nĩguo rĩrĩ ndege ici ciothe ciĩ thĩinĩ wa region ciũkage service Kenya gũkorwo nĩ andũ a Kenya marona mawĩra tũracoka tũreheria igoti mũndũ kwenda kũiga thibitarĩ na mũndũ wĩna thibitarĩ ĩrĩa andũ a kawaida mathiaga kuma 100 bed and below tũreheria indo iria rĩhũthagĩra iratuo tax exempt tũracoka tũreheria mbeca iria irĩhagio thĩinĩ wa bank transactions rĩrĩa wathiĩ bengi he kĩndũ ũrĩhagio nĩ ũndũ wa gũ-standardize nginya na mobile money tũragũithia igoti rĩu kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ no macio mahĩtia ũrĩa ngugĩte ĩgĩkĩra kĩratũ gĩa gũteng'era maheni makorwo mathiĩte rapu ithatũ hena handũ ũguo ũhoro wĩgiĩ igoti kĩndũ kĩretwo exempt na kũrĩ na terminology icio mũkĩaragia zero rated na exempt na maũndũ maingĩ mararĩ zero rated no mũraoka mũkaeheria rĩtwa rĩu mũgekĩra exempt na kũrĩ andũ maroiga atĩrĩrĩ indo ici nĩ kũgĩa goro bataraitha kĩndũ ta mbembe mũtu nĩ ũkũgĩa goro maũndũ ta macio no twende hau clarify hanini hĩndĩ twaruta kĩndũ kuma zero rating tũgagĩtwara exempt maina ũrĩa gũthaiaga kaingĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo zero rated ĩragwo atĩrĩrĩ waigithia indo ũthondeki-inĩ wa kĩndũ tuge na thimũ ĩno na kĩndũ kĩu indo icio kana nĩ zero rated wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ ũkĩrĩimu gwĩ KRA igoti rĩa mbeca icio ũigithĩtie hau thĩinĩ in terms of tax administration kĩrarĩ kĩũndũ gĩthiũrũrĩ kĩhĩngĩci kĩnene mũno atĩ ũrathiĩ kũria KRA ndĩha rĩu no nginya ona bũrũri ũgĩthiaga na mbere ugasimplify morĩhi ma igoti nĩguo mũndũ agakoragwo akĩmenya ndũkũnindi kĩbomĩura kĩnene gĩa kũmenya ũrarĩha igoti rĩigana atĩa tax exempt nĩ kuga mũndũ ũcio gũtirĩ igoti arĩrĩhaga rĩrĩa indo icio ciĩrĩtwo koguo gũtirĩ ũndũ ũkawongerera cost atĩ mũndũ ũcio uge mbere ndĩrarĩhaga ũũ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ mũtu nĩ ũndũ mũndũ marauga ti mongerera igoti no kũrĩ andũ marauga nĩ tondũ nĩ warehwo kwa exempt nĩ ũkuongererwo igoti maũndũ megiĩ ũrĩmi indo ta cia kũhuhĩra ũguo nacio nĩ indo iria itwarĩtwo mwena wa exempt na gwĩciria clarity ĩyo nĩ njega mheshimiwa nĩgetha andũ arĩa marathondeka indo icio mathikauge atĩ cost ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtwarwo kwĩ Wanjikũ harĩ maũndũ macio mothe ndagweta rĩ no maũndũ merĩ tu megiĩ gĩthũngũ kĩu kĩngĩ gĩa tax exempt na zero rated maũndũ macio mangĩ mothe ndagweta rĩ nĩ maũndũ mararĩ na igoti rĩkeherio LPG rarĩ na igoti rĩkeherio LPG rarĩ na IDL ĩkeherio maũndũ maya ma thibitarĩ mararĩ na igoti makeherio maũndũ macio mangĩ mothe ndagweta nĩ kĩndũ kĩrarĩ na igoti gĩkeherio koguo tũrathiĩ na macio maũndũ ndagweta nĩ maũndũ ma kũnyihia ngarama ti maũndũ ma kuongerera ngarama aya ndenda tũthiĩ he kĩũria na haha niho tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa budget mheshimiwa tondũ he mũndũ ũririe atĩrĩrĩ ngwĩciria uma wa Nyĩrĩ bũrũri witũ nĩ ũkũrĩte ũũ atĩ no tũkorwo tũkĩ-introduce magoti mamwe na haha na watwĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ ndereba gũkũ akĩrĩhwo mbeca cigana ũna mũndũ wĩ Njerumani kana kũna ararĩhwo maita ta kenda nĩ kuonania bũrũri ũcio nĩ ũkũrĩte mũno maita 19 bũrũri ũcio nĩ kuonania nĩ ũthiĩte makinya manene mũno mbere itũ tũgacoka tũkerwo budget ĩrĩa tũrenda kũhũthĩra rĩ ĩrarenga 3.6 no tũrĩgwa ta muongereire kĩndũ kĩnini bũrũri witũ nĩ ũkĩrĩte angĩkorwo tũtirĩ na mbeca cia kũigana rĩ tũtangĩcoka thĩ handũ ha gũthiĩ na igũrũ maina maũndũ ma kĩ-economy mendaga gũthiĩ mbere matindaga gũcoka thutha bũrũri ũngĩcoka na thutha maũndũ megiĩ economy nĩ kũharagana ũharaganaga bũrũri wothe nĩ gũkorwo kũraga bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyĩte andũ kũrĩha igoti nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩũririo njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma thĩ rĩ na rĩu maũndũ maya tũraria ndiraria kũrakaria mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera ndĩraria maũndũ marĩa meho maũndũ ma igoti nĩ njũĩ no marakarie mũndũ na ndingĩenda gũka Kameme ndakarie andũ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũkoragwo bacĩrĩirwo maũndũ ma magoti nĩ tondũ ngĩringithania na mabũrũri marĩa mahana ta bũrũri wa Kenya rĩ
ona twambĩrĩrie mabũrũri marĩa matongu mũno rĩ, mabũrũri marĩa matongu mũno na nĩ waiguire mũnene wa bũrũri agĩtangatha ũhoro ũcio rĩ, metagwo OECD countries. OECD countries nĩ mabũrũri 37 marĩa makũrũ mũno no makoragwo mena wathani wa democracy. Mabũrũri macio 37 igoti rĩao rĩrĩa makoragwo makĩoya kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo revenue as a share of GDP gĩkoragwo gĩgĩcunjĩ gĩa kĩndũ 34%. Okay. Na mamwe ũgũthiĩ mabũrũri ta Sweden kana Denmark ũkore igoti rĩao, Sweden nĩ 45.5, Denmark nĩyo igũrũ mũno at 46%. Ũcoke ũke mabũrũri marĩa mahana ta ithuĩ, bũrũri ta Morocco, bũrũri ta South Africa, mabũrũri ta macio ũgũkora igoti rĩao kũringana na ũtonga wa bũrũri, igoti rĩao rĩ kĩndũ 22 or thereabout percent. Bũrũri wa Kenya ũngĩoya igoti o ũrĩa tu bũrũri ta wa South Africa woyaga, tũngĩkorwo tũkĩoya igoti trilioni 4. Gũtirĩ mũndũ tũngĩrakomba mbeca, tũngĩra finance budget yitũ, gũtarĩ mũndũ ũretio ciringi ona ĩmwe. Koguo rĩ, kĩũria kĩa njamba ĩyo my brother woria atĩrĩrĩ, hey, etererai tũkũre na rĩu igoti rĩrĩ nĩ atĩa? Njuge maũndũ macio nĩ matwaranaga, na matwaranaga nĩ tondũ mbeca ici iroywo, I mean, nĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩtarĩria ndĩrageria gũ simplify. Wa mbere tax nĩ aturi ya kĩndũ gĩtagwo redistribution on top ya maũndũ macio mothe ndatarĩria. Ũngĩrora andũ arĩa marehaga igoti Kenya ti andũ aingĩ, no andũ arĩa ma-enjoyaga services cia igoti rĩu nĩ andũ othe. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno maroragwo, shared prosperity kana ũtonga wa bũrũri ũrahutia oro mũndũ wothe, igoti nĩ rĩũkaga rĩkaiganania. Niĩ ndĩ njono rĩ, we wĩ kĩhumo witũ rĩ, kĩhumo ũkorwo ũrĩhagwo 300,000. No wĩra 300,000 rĩ, nĩ ũgeraga bara. Barabara ĩyo rĩ, nĩ ĩgeraga mũndũ ũtarĩ na mũcara. Rĩu mbeca ciaku cia bara, kũrĩ ũndũ ciũkaga igateithia mũndũ ũcio ũtarĩ na ũhoti wa kũrĩha igoti. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno makuanĩte, ndageria gũ simplify, tondũ ũhoro wa igoti ũrabatara mathaa ta 4 wĩ wiki, tondũ nĩ ũndũ waingĩ mũno. Mabũrũri ũngĩrora kũringana na stratus again, ũrore mabũrũri marĩa mathĩni mũno, na nĩ ngwenda andũ nĩ wega tũgakonfirmaga maũndũ marĩa ona tarĩu twoka kuga tarĩu ũmũthĩ marĩa ndĩrauga. Nĩ harĩ correlation between bũrũri ũkoragwo ũkĩhe andũ ao ũtungata mwega na bũrũri ũrĩa ũkoragwo nĩ failed state. Ũngĩrora woi wa igoti rĩao, mabũrũri marĩa makoragwo makĩheana ũtungata mwega, ũgathiĩ thibitarĩ irĩ na ndawa, barabara ndĩrĩ na pothole, ũgathiĩ ũgakora thukuru cia thirikari no ta thukuru cia private ũrĩa ihana. Mabũrũri macio mothe ũgũkora nĩ mabũrũri mendete kũrĩha igoti. Mabũrũri narĩa mangĩ ũgũkora nĩ bũrũri wĩ thĩ mũno, tarĩu bũrũri ta wa Nigeria, na niĩ no ngwete mabũrũri macio tondũ anene aitũ no maremwo nĩ kũmagweta matikarehe maũndũ ma diplomacy. Ũngĩrora bũrũri wa Nigeria, collection yao ya igoti ĩ thĩ mũno. No wathiĩ kuu ũgakora bũrũri ũcio na wĩna maguta, wĩna matithio, wĩna tũtithio tũingĩ mũno. Ũthiĩ bũrũri ta Somalia, ũthiĩ bũrũri ta Niger, mabũrũri o ũrĩa bũrũri wĩna ũtarahota gũtungata andũ, nĩ harĩ correlation, bũrũri ũcio noguo naguo ũtahotaga kuoya igoti. So wĩ mũtongoria no nginya ũkorwo wĩ hau gatagatĩ, mwena ũyũ ũngĩ ndũrahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩna mũcara, mũndũ ũrĩa ũrĩhaga igoti, ndũramũhinyĩrĩria nĩguo agakorwo agĩtua matua mararegana na kũigithia. Naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩ, wĩ mũtongoria rĩ, wĩ baba wa bũrũri, wĩ baba wa bũrũri rĩ, mwana ũcio wĩ kũrĩa Ithanga-rĩ, mwana ũcio wĩ kũrĩa Rũndua, mwana ũcio ũngĩ wĩ kũrĩa Laikipia ũtathiaga thukuru rĩ, ũrĩa baba wao, ona angĩkorwo mamu wao ndarĩ na ũhoti wa kũrĩha igoti, we wĩ baba wa bũrũri, no nginya wethe mbeca mwana ũcio athome. Rĩu maũndũ macio mothe nĩmo marehaga matua ma magoti. Thengiũ mũno makĩria, na tũkĩingĩra rĩu ũhoro wĩgiĩ budget mheshimiwa, rĩmwe no tuone tarĩ ũratũma tũkĩhinyĩrĩrio na magoti tondũ no ũretia mbeca ici nĩgetha niĩ wakwa nĩ kũhũthĩra, niĩ mwena wakwa njũkaga na njamba ĩgwĩtwo my brother, na nĩkĩo itarenda kũrĩra ciũria ciake tondũ nĩ raruta wĩra mwega mũno. Njũkaga na Kĩmani Kuria, ngamwĩra my brother, wĩra waku nĩ gũthiĩ gĩthaka ũkahĩte thia, wamĩiga haha metha igũrũ ũkandiga na rĩrĩ ndĩkũgaĩra ĩgathia karĩa ũkũrũma. Koguo niĩ mwena wakwa nĩ mũhũthahũthũ, no wega wa njamba ĩyo nĩ marageria mũno gũkorwo mena kĩhoto kũrĩ andũ a Kenya na harĩ bũrũri.
Uruwegie migaire muheshimiwa na gwiciria tukamigaire no hoto ukaginya horo wigie wastage ni tondu ona concern ya andu aingi maroiga kuri andu marakinya handu makoigatire mwecio no turute na mbeca icio willingly ona eno ya manyumba no turute o mbeca iria mungitutia angikoro ni turamenya ati ni tukuyo services ta icio urauga na njira iria kiagirire ni kurikana ku hindi nginya kuratwikire mbeca NHIF gutire na murokiwa ninge tukuongererwo 2.7 something NHIF riu ukarigwa tire kai tugwigate tukuruta mbeca na ni racoka ninge ikaga no twende kumenya nginya niki kihokia wanjiko thiini wa budget ino urenda kana ino ugukorwo we metha-ine ukimegaya. Ni thengio muno Maina witu wa kihumo na ni ngwenda haha ndikwaria ihenya rimwe ni njaragia ihenya na ni ukunjithikiria thie kahora tondu ni ngwenda maitu ucio wi kuria Nyeri anyite baba uria wi kuria Ramu anyite. Ramu ni kuria andu aingi muno meruragira Kameme tondu kuria Mpeketoni ni agikoi watheri. Budget iria turathoma ni budget ya trilioni 3.6 kenda. Budget ya trilioni 3.6 kenda. Reke nyambĩrĩrie na mwena wa rĩrĩ wa karũĩ ga kũrehe maĩ mbere ya thiĩte ha mĩtũngi ya kũruta maĩ harĩa maraingĩra. Mbeca ici irauma kũ? Trilioni 2.57 ni igoti twitaga ordinary revenue. Ordinary revenue ni magoti ma mĩthemba yothe, domestic tax na maria mangĩ mothe, VAT hau thĩinĩ, income tax hau thĩinĩ 2.57% kana 2.57. Thirikari iri revenue maita matatu. Thirikari mbeca ciothe cia thirikari ciothe cia budget ino no makorwo reke njuge mana no kwa rita riri ni matatu no ni ngutariria ya kana yagite niki. Ya mbere ni ndegwa ordinary revenue. Kamuberethi karia kangi kaingiragia mbeca cia thirikari getagwo appropriations in aid kana A in A. Kiu ni githungu ni tukiiga kando. Kiu ni kuga atia riria watwara mwana university he kiria arihaga university iyo na university iyo ni ya thirikari koguo iyo ni income hari university. University yo ya mbeca icio ndirehaga KRA KU yo ya igoti yo ya bithi ihuthagirwo kuu hari tuge toro uguthii uchanjwo ni Kenya National Highways Authority toro yo woya igacokerwo kuu thiini wa kihonge kiu makahuthirirwo kuu. Mbeca cia thirikari iria cioyagwo na ikuhuthirirwo haria cioyerwo cietagwo A in A na githungu. A in A kihumo ni bilioni kwa ihinda riri 347 347 billion Kenya shillings. Icio ni nginya mbeca ingi cietagwo fuel stabilization cigetwo fuel levy ona icio ni part ya A in A. Hari budget ino turatanya gukorwo twina andu a wendi mwega maguka matuceme matwire ni marenda gututeithia etagwo grants. Iyo ni ya gatatu kitombe tukirie nayo tukirie no nigetha tugicokereria ukorwo gitutiri hande tuyo na kiwanji kwa korwo agikimenya tondu mbeca ni cietio. Niki kiho giake thiini wa budget. Very well. Tuikiria na nigetha tucokererie riu twi haria muheshimiwa anyitireire muno makiria thiini wa kamiti ya budget na nigetha tumenye indo ici irageo na njira ya natia na citu mucie ciku turacoka. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively, from tracking and reporting to providing resources
and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Nyitanagira nanie DJ Karizi. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Bire mokenu. Itia waku turuthie. Bire mokenu. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũĩ. Bire musemanio na ndĩra kinya tene. Bire musemanio na Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria tuthiete wega muno twina mwicimi wa Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharo na noe muikarigite wa kamiti ya budget thiini wa bunge ya bururi na riu twi ha budget na nigetha tukorwo tugikimenya uhoro wigie migaire ya kigina giki na atari kuria mari mwicimi wa ni mauni maingi muno makiria no nyendo twambe uturikiria hau ni tondu twi thiini wa riu wa gicunje gia gatatu niyo grant haya ungetikira muthikirire ni yendaga tugathuye wega kenjokere o hanini budget ile turathoma ni ya trilioni 3.67 aha athuri aingi ona ni mandikaga tondu bururi ni moine wao na ni wega mundu agakoragwo akimenya tondu wira witu ri ni gutariria uria kuri mbeca irauma mwena uyu mbeca irahuthirwo mwena uyu ungi riu budget ira ndiracariria ni iria tuthiete ya mwaka wa 2023/2024 trilioni 2.57 ni kindu gitagwo ordinary revenue ni magoti maya ma kawaida wa keri ni ria gwitite appropriations in aid bilioni 347 billion na ni mbeca iria ngutariirie ni mbeca ihonge cia thirikari cioyaga na ikahuthirira hau riu tondu mbeca ititindaga igiuka turecariri ni ciikagirwo budget-ini ni tuge ni poti ni ya thirikari mbeca iria yoge ikahuthirira kuu ri ni A in A haya tuma hau ri he kindu gitagwo grants turatanya gukorwo twina bilioni 42 iria tukuheo ni andu tumerutire riu ungika ithabu riu ri ni ukuona mbeca icio itina kinya 3.679 trillion icio ci hau gatagatiri nicio twitaga national deficit
kana budget deficit nĩ kuga atĩa mbeca ici rĩ igwethwo kũndũ kũngĩ nwanyita na kũndũ kũingĩ rĩ nĩ kũrĩa tũgũgĩetha handũ tũgagĩcoka tũcokie cia gũkomba yes nacio nĩ bilioni 700 ma 18 gũthiĩ bilioni 700 ma 20 weka ithabu rĩu nĩguo kuona nĩ ngũkenjũke mwena ũyũ ũngĩ mbeca cia bũrũri irahũthĩrwo ku mbeca cia bũrũri irahũthĩrwo rĩrĩ kĩhumo trilioni 2.3 iroka kĩndũ gĩtagwo national government expenditure national government nĩ kuga thirikari nene wongerere bunge na wongerere magoti judiciary ici iroka trilioni 2.3 tuma hau rĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa igũrũ mũno gĩkoragwo budget-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo CFS Consolidated Fund Services gĩkĩ nĩ gĩkabu kĩrĩa mbeca iria tũkũrĩha ngombo ciumaga mbeca iria tũkũrĩha pension ciumaga hau CFS ya rita rĩrĩ nĩ bilioni 986 tuma hau tũgathiĩ mbeca iria tũkũhe counties citũ ciĩtagwo equitable share nacio nĩ bilioni 385 weka ithabu harĩa thĩ rĩkaiganana harĩ bilioni cidacarĩria 2.3 cia thirikari nene 1.5 trillion 1.6 hau irathiĩ recurrent expenditure mĩcara kũgũra ndawa maũndũ macio mothe around 700 icio iratigara hau gatagatĩ bilioni 750 or thereabout nĩ mbeca nacio cia development tereke njoke harĩa ha ngombo hanini tondũ andũ no meyũria atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ arauga ngombo na maugĩte gũtirĩ ũhoro wa ngombo reke njĩre andũ a Kenya na actually tũrĩ mũkombete mheshimiwa reke ngũtarĩrie ta njĩra nĩ hau iguĩte nĩguo ngũtarĩrie actually nĩ bilioni kĩĩ nĩ 600 mũkombete kĩndũ bilioni 600 kũmahinda mũingĩria thirikari reke ngũtarĩrie ũhoro ũcio mbeca iria ciribotagwo nĩ ngathĩti tũkombete rĩ wambe ũmenye twĩna budget tũra implement he mbeca ciarĩ ikombwo ona nĩ kũnyihia tũnyihĩtie iria ciarĩ ikombwo no reke njoke haha mũndũ eno yũria atĩrĩrĩ ĩkaĩ wauga hena ũhoro wa gũkomba bũrũri wa Kenya mwaka wa 20 miaka ĩrĩ mĩhĩtũku he nyamũ tũthimaga ciĩtagwo deficit to GDP ratio yarĩ igũrũ mũno yarĩ makĩria ma 7% tũkĩmĩikũrũkia hĩndĩ ĩno tũra-reviewaga budget ĩtagwo supplementary iroka 5.7% kwa ihinda rĩrĩ nĩ 4.4%. Ndirenda maũndũ macio maingĩ ma gũtukania andũ. Tũroka tũnyihĩtie mbeca iria tũkombaga ta bũrũri last year mwaka rĩu ũyũ ũguo tũreta last year nĩ ũyũ ũrathira June nĩ tũrakombete mbeca cigana iria ciarĩ mabuku-inĩ ciandĩkĩtwo ngombe ciarĩ bilioni 900 tondũ ciarĩ bilioni 860 twaingĩra gĩtĩrĩ tũkĩgũria mabuku ma thirikari rĩ tũgĩkora bilioni ingĩ 100 mau mbeca ciarĩ hũthĩre na itiandĩkĩrĩtwo nĩ cia gũkombwo. Koguo mwaka ũcio ũrathira tũrakombete trilioni 1.1 rita rĩrĩ tũragũithia ũhoro ũcio wa ngombo kuma trilioni 1.1 iroka bilioni 700 almost by half na tũrathiĩ tũthiĩte thĩ naguo ngĩrora mwena ũyũ wa kũrĩha rĩ tũrekĩra nyingĩ mũno kũrĩha tũrenda gũthiĩ tweheretie mathirĩ tũtikwenda bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩ ngombo ya andũ arĩa matũkombagĩra nĩkĩo wona tũraroketire trilioni ng'ima bilioni 986 kũrĩha ngombo. Reke ndiga gĩthũngũ kĩngĩ tũingĩre rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mbeca ici ta twĩre tiga rĩu maũndũ macio ga GDP twĩre mbeca ici irathikũ harĩ bilioni ici cia thirikari nene tondũ ici cia kaunti tũtiethaga counties rĩu reke njarĩrĩrie bilioni ici 3.3 ĩyo nĩyo budget ya thirikari nene ici ingĩ nĩ ngombo kũrĩha ngombo na ici ingĩ nĩ gũthiĩ county 30% ya mbeca icio gĩcunjĩ kĩa 1/3 tũrakwarire gĩthomo-inĩ kĩa andũ a Kenya tondũ ithuĩ tũĩ ta budget committee ta president wa bũrũri wa Kenya His Excellency William Ruto ũtonga wa bũrũri ũrĩa mũnene nĩ andũ a Kenya na andũ a Kenya nĩo the highest factor of production na nĩkĩo gĩthomo gĩkoragwo gĩgĩteithĩrĩria mũndũ wa Kenya gũkorwo mũndũ wĩna umithio na hau kabere tũrekĩra bilioni 630 ta thikĩrĩria kĩhumo 630 billion harĩ bilioni icio 630 rĩ mũrekĩrire kũ gĩthomo-inĩ harĩ mbeca iria ciaheanĩtwo last year cia junior secondary schools nĩ tũrongereire ingĩ bilioni 10 igũrũ wa icio rĩu koguo tũraheanire bilioni 25.5 maũndũ-inĩ ma JSS capitation nĩ tondũ nĩkĩ
tutirenda aciari aria mena ciana JSS makoragwo magitio bithi tari ciana iria cia secondary cia kawaida. Mbeca ici irateithia u mbeca ici irateithia mundu uria withi muno handu ha ongererwo garama ya githomo anyihanyihirio ni thirikari kuhetukira magoti oro maya tukwaragiriria hau kabere. Hari mbeca icio turacoka tureka kaundu kangi gabata muno. HELB, Higher Education Loans Board, mwaka uyu urathire rahetwo bilioni 15. Turanyitire kimanjika kia mbeca o ta kiu turaugithania maita mau ciroka bilioni 30. Ithie niguo our brothers and sisters aria maringira universities wa mbere makaheo scholarships iria riu turacenjirie mfumo but also number 2 HELB ihote kumakombithia mbeca nyingaingi niguo magathoma matari na moritu matagukuithia ciari merigo. O hau githomo-ini ri turekira kwandika arimu angi 20. Mwarimu ucio urera uhoro wa igoti ne hakuhi kuona wira kihumo araigwa tangiuka guku Kameme akwire otige tondu mucara wake uruimaga hau na uria njugire wi mutongoria ugeka ithabu riu ukona riu hena andu matari mawira na ciana citu itire na ricio njega ya githomo arimu angi 20 turacoka turekira trainers at vets TVETs iria twakite thiini wa bururi wa Kenya kwina cio itari na andu a guthomithia turathie ugima wa mwiri tiga iria irathie county government umenye county government ni maheagwo mbeca cia ugima wa mwiri iria iratigara thirikari nene turekirire bilioni 141 ithi ugima-ini wa mwiri 141 billion waki wa bara turekirire bilioni 249 atiri mweshimiwa na nikuthige no kode na ndagika nini muno tondu digirire katainya no ndirigwa ngihia ni tondu wa riri ni mwikirite mbeca tariguo kwa githomo no anjiro higie 630 billion no ni kuri na to icio niki kirakorwo githii na mbere tugacoka kuigwa maundu ta maya ringi thutha wa budget ino guthomo to kurani na thina nginya thaici mbeca kurekererio kwina thina oro wigi health ni gukugweteria NHIF gukaigwa gutiri na mbeca no karigwo hi maundu ma no tukuona magicokera ni gucokia kiu turekira bilioni 249 maundu-ini ma kurikia bara iria irathi na mbere na turarega muno gwikira bara njeru niki mbeca cia thirikari ciuraga riria twambiriria kindu kiaga kurika ungiaka kirathi gikinya rento uthire 600 ni mbeca cia muingi wate to kirathi kiu gitirathomerwo barabara ungiaka yage kurika ni mbeca cia muingi wate turauga atiriri tutikwenda ona twambe tugocwo ni maundu maria twambiriria na tuhurirwo ruhi twambe turore bururi witu urabatara ki turekira mbeca kurikia kiria kirathie na mbere kaba twira go gutiri kindu kieru kwa hinda riri no turatua matua maria mega bara yothe rathie na mbere irike turacoka turekira mbeca uhoro-ini wa digital maundu niguo ciana andu a Kenya nao magie mawira ma ng'enda maingi na maundu mangi maingi maria turitariria tuona kanya riu ri maundu macio mothe ndatariria niki utonga wa bururi ri ukirietagwo ni maundu matatu maria ngwenda gutaririo muthi na formula icio ndikwenda itanganye andu utonga wa bururi etagwo GDP GDP ri ni bururi wa Kenya ungithi kwendio ri bururi wa Kenya unyitwo na wa Uganda na wa America mabururi mathimendio thoko mbeca iria bururi ungiendio ucio niguo utonga wa bururi niguo etagwo GDP niki kiu gitumaga GDP ikirietagwo ni maundu ikahuthira maundu meri number 1 he kindu gitagwo primary production ni kuga indo iria tukoragwo tukiruta migunda-ini na utonga uria tuhetwo ni Ngai ni uhoro wigie urimi na uhoro wigie mining na uhoro wigie forestry uhoro wigie thamaki kindu tarongerera hinya kana tarongerera bata value addition kindu kiu gitagwo primary production turekiria atia maundu-ini macio Kenya wa mbere ni heavily andu ingi mandikitwo haha primary production tondu arimi ni homari turanyita hau turekira mbeca bilioni 5 mwena wa bataraitha niguo arimi magie na kindu gitagwo subsidy hindi ya mbura nene na mbura nini hau no tugucoka tuhe nginya arimi a macani through KTDA maheo mbeca cia kunyihia thogora wa bataraitha na ningwenda kwira arimi aria maratwirorera ningwenda ndimomiriri na ndimere bataraitha iria tugukorwo arimi makiheo kimera giki kingi giukite na kiu kingi thogora ugukorwo withi woria maragurira rita riri tondu ni turarora murimi primary production ingi ni mining turekira mbeca cia uhoro wa utonga witu ria tuhetwo ni Ngai turega gwika survey etagwo geospatial ta bururi tukihuthira bilioni 7 ikionania kuria twina indo tungienja no ni turabatara tumenye indo ici ri
cigana atia ni quality iriku turekira milioni 500 kindu gitagwo ground truthing naguo policy wise mwena wa forestry ni tuguko na mwena wa mining ni tugukorwo tukiheria moratorium ni uyi thikũ ici ndũngĩgetha mũtĩ nginya mũtĩ ũngiuma mbeca na mũtĩ mũkũrũ rĩu na mĩtitũ-inĩ especially ya thirikari mabũrũri maingĩ ĩyo nĩ industry ĩkũragia bũrũri tureheria moratorium kana tureheria ũndũ ũrĩa ũrareho wa kũgiria nĩ tondũ na tũkĩhandaga mĩtĩ ĩno mĩthĩ ĩno mĩkũrũ ĩgakorwo nĩ ĩrarehera bũrũri ũtonga koguo ĩyo nĩ primary production wauma primary production harĩ ũtonga wa bũrũri ĩakauntaga gĩcunjĩ gĩa 18.2 18.2%. Number 2 ĩtagwo industry. Industry nĩ kuga rĩu ũhoro wa kuongerera bata, ũhoro wa iganda na maũndũ macio mangĩ mothe. Maũndũ macio mothe megiĩ iganda bũrũri-inĩ wa Kenya makauntaga 16.2%, ĩrĩa nĩ kĩndũ 16.8%. Cierĩ igoka 35%. Maũndũ macio namo tũrekire atĩa? Tũranyita kĩmanjika bilioni 4.7. Turekira iganda o county igukorwo na kiganda gya kwandika anake airitu acio mekuria county ciothe 47 turekira turuma trilioni 4.7 nacio county niguo uheo mbeca ici nawe no nginya wikire tacio koguo twina kimanjika gya trilioni 9.4 gya gwaka iganda cia kwarahura utonga wa bururi o hau turacoka turekira nyamu turangazetire iretwo EPZ ithathatu thiini wa Kenya ithathatu na nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ harĩ icio ithathatũ na ndikwenda kwanĩrĩra mũno tũtikaiguo nyini ũndũ wa harĩa ndĩ harĩ icio ithathatũ nĩ bũrũri-inĩ mũnene ramba ndĩrahuria icio ithatũ ndĩrarehe gwitũ kĩrĩma-inĩ Mount Kenya region na nĩguo na tũraciheire milioni 500 na tũkĩevaluate budget tũkũmahe mangĩ 500 tũramahe o billion cia gwaka iganda nene industrial centers cia kwandĩka andũ na gukorwo ikiongererwa bata indo nyingĩ muno cia migunda na indo ingĩ tiganĩte wa mũico rĩ etagwo service industry na niyo tertiary na niyo nene muno Kenya tondu ya kauntaga gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana muhu ni uhoro wa mabengi uhoro wa insurance turauga atirĩrĩ nĩguo bengi ĩgĩe na customer no nginya ikorwo na andũ marathondeka kĩndũ rĩu hinya witũ wothe turorereirie ici igĩrĩ tondu ino ya service holiday thĩinĩ wa Kenya nĩ kĩndũ dynamic nĩ kĩndũ kĩretindĩka na njĩra njega koguo kĩhumo rĩrĩa tũrĩ ona mathani ndĩgũtarĩria line by line ndaheana frame atĩ budget ĩrĩa tũrathondekire nĩ budget na ndinatarĩria ũhoro wa Fasura Fund igũrũ wa mbeca iria ciĩkĩrĩtwo tũrongerera ingĩ na maũndũ mangĩ maingĩ tũrekereire mũrĩmi wa kahũa tũrekerera mũrĩmi wa mbembe na mũrĩmi wa indo iria ingĩ ciothe nĩguo makorwo makĩrĩma indo ikumia tondu kumia kuu kwa ũrĩmi gugu stabilize maundu maingi muno harĩ bũrũri tondu andu no menda kumenya atiriri ni njono turiona mathaa muhecimiwa maingaingi tondu agikorwo primary production ino ira account 18.2% na niho andu ari aingi mari then ta thirikari effort iria mureka nigetha tutigire no tume 18.2 tuke ringi nginya ta 30%. Exactly the point. Maundu macio mothe ndatariria ni maundu mena bata muno kindu gigwitwo mining thiini wa bũrũri wa Kenya thiini wa utonga wa bũrũri mining the right data ni below 1% ya utonga wothe wa bũrũri yet bũrũri wa Kenya wina utonga wina ngorodi utonga wina indo nyingĩ muno turabatara tundu tuni toguo turekirire milioni 500 tugie utonga kuma hau murimi uria kuite bũrũri na ng'ong'o turamurora na fertilizer turamurora na indo iria huthagira kirima ni tondu primary production kiria ikite ni u thiini wa economy he kindu gitagwo productivity productivity ni kuga atiriri no wona wira productivity nayo yukaga gakuria atiriri urarihwo atia productivity ni ugukura a service mundu uria ofaga service githanitie na owe na kwi murimi riu kiria turenda ri ni ino kiti andu aingiri magikia kanyamu ni waigi you understand ira ucio ni undu kiria kingi ni kia mbeca cigana na ndu de mathaa mere no gatwire second rat birari bũrũri ũgwĩtwo wa ũkĩambĩrĩria wambĩrĩria na plywoods thie muno makia maretha mbeca nyingaingĩ bũrũri ũkĩ upgrade ũgĩũka ma TV ũgĩtigana na plywood na wigi ũgĩikĩria bũrũri ũngĩ
mabũrũri ta Malaysia Malaysia makĩoya wigi na plywood magĩthondeka makiona na wanga nĩ magĩa mbeca o andũ aya maki upgrade rĩu bũrũri wa Kenya harĩ oriri uri harĩa Vietnam irauma Vietnam nĩyo ĩrarĩ na maũndũ macio andũ nĩ wĩra maretha ona ti mũcara maroria rĩu bũrũri naguo wakinya handũ andũ aingĩ nĩ monire wĩra rĩ o upgradeaga andũ magatigarwo na ti ũrĩmi marenda andũ marenda industry rĩu productivity o mũndũ ikongerereka tondũ mũndũ ũrĩa wĩ bengi ararĩhwo mbeca nyingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ mũrĩmi yes thank you nwega mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ industrialization mheshimiwa nĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo mũno makĩria naguo ndona nĩguo wa kerĩ na gũtirĩ na mahinda no nyende mũno tũkorwo tũkĩũtĩtĩrithia nĩ tondũ andũ aingĩ no kuma kuonera mawĩra no tũhingĩre na second thate nĩ tondũ wa mahinda nĩ thengio mũno kĩhumo na nĩ ngwenda gũcokeria andũ arĩa maratwĩrorera muthenya wa mũthĩ ngatho na ndĩmere maũndũ mothe tũreka tũracaya ũhoro wa rũciũ rwa Kenya mũno handũ ha gwĩka maũndũ tũhũrĩrwo rũhĩ thaa ici tũgĩthiĩ nĩ mĩaka ĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ waharaganire na wa mũico biũ rĩ kĩhumo nĩ ũngĩera tondũ wĩ wa gwitũ mũciĩ rĩ nĩ ũngĩera thikĩrĩria tondũ mũndũ ndĩrenjaga igoti thukuru ĩrĩa wathomeire ĩtagwo Kabũi ĩrĩ na tairo yothe na thukuru ciothe cia kĩharũ twekĩrire tairo twĩ mfumo wĩtagwo kĩharũ masomo bora thĩinĩ wa secondary school cia ndĩ ĩrĩa mũciari arĩhaga ngiri na agĩrĩirwo nĩ kũrĩha o ngiri na arĩa makĩgĩa remedio makebanga na ndĩgakĩre ngiri maũndũ macio mothe rĩ maroka makanyitana maya ma budget tondũ mũndũ angĩtongoria wega harĩa arĩ na bũrũri ũthiĩ wega andũ a Kenya nĩ mateithĩka thank you nwega mũno makĩria mũheci na nĩ tondũ mahinda macio nĩ tũgwetha rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia ndeto ĩno makĩria mũno makĩria tũkarora mwena wa wastage nĩ tondũ wa mahinda ngai njega tũthiĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tuonane rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa Rekera.